Kamau wa Mũnene, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 60 kuma Kĩrĩnyaga, nĩ mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, na mĩaka-inĩ yake 33 ya wĩra, rangi wa karamu gake ndũrĩ waniara na ũtũraga wandĩkĩte meciria-inĩ make. Freedom of the press bĩndĩ ĩyo gũtiarĩ, tondũ nginyagia editor nĩ ekũbũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wa KANU akerwa story ĩyo mĩũrage, we nĩwe ũkũragwa story nĩ kuga atĩa newsroom. Nĩguo ona editor nake amwe magekĩrwo moko nĩ andũ, magekĩrwo mũbuko nĩ andũ acio ma KANU, akerwo ndũkamake nĩ ngũdirwo na kamũndũ gaka. Rĩu ũkoraga mwandĩki arĩ na thĩna mũno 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 tondũ ti protected ona banini tondũ arĩa anene me Nairobi nĩ ma compromise irwo. Aratũtarĩria andũ arĩ ũndũ mũhũthũ kũmemerekia marĩa maramemerekio thikũ tũrĩ, kũruta thirikari mahĩtia mũndũ atakũrora nũ ũramuma thutha, ona kana mũndũ gũkorwo agĩtarĩria meciria make atakũhitha, na nĩ wekoraga ũrĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe na arĩa mareganaga na thirikari, na ta mũtugo waingĩragio nyũmba-inĩ ya Nyayo ĩrĩa yoĩkaine na ihera. Andũ a media arĩa merutagĩra kwandĩka ũrĩa kanitha ĩrenda makoragwo makĩoneka nĩ nĩ thũ cia thirikari. Rĩu koguo ndarĩ ndarĩ mũmake atĩ ndĩ thũ ya thirikari number one tondũ niĩ ndĩrandĩka ũrĩa kanitha ĩrabunjia na nĩũĩ kanitha kuma tene ĩtĩrĩ endwa nĩ ũndũ wa kwaria ma. Ona kũndũ kwingĩ nĩ kũrĩa ndambonokere rĩu ngĩenda kũragwo nĩ andũ acio ma KANU tondũ marĩ aganu mũno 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 tondũ ta rĩu 88 bĩndĩ kwagĩire kĩthurano kĩa mũrorongo Ngari yakwa nĩ yabũrirwo ĩkĩthira biũ na ĩgĩcinĩrwa kũrĩa Kagumo. Ũmemerekia warĩ tu o wa kũhaka thirikari maguta, na nĩ ũndũ wake kwenjera maũndũ marĩa mekagwo nĩ thirikari ya hĩndĩ ĩyo, atũire na ruo rwa mwĩrĩ mbaara-inĩ ĩrĩa yahũrirwo. Kũgũrũ gũkũ nĩ kũunĩtwo bĩndĩ ĩyo, na rĩu mĩaka ĩtano ĩthirĩte gũkiunĩka rĩngĩ through an accident, nĩkĩo ndĩna mbokora tondũ nĩ wakĩona rika ritũ tikarĩkinyĩtie rĩa kũthiĩ na mbokora. Ona magego aya Ti karika ritũ rĩkinyĩtie gũkwarĩte na magego rĩu nĩ torch ĩno nĩ kũringwa ngundi nginya rĩkuma. No ũcio ti ũhoro tondũ Ngai no akĩnjigĩte ndĩrĩ o muoyo na ngakena mũno. Mũnene no andĩkaga mohoro nginyagia rĩu na akoragwo arĩ gĩtugĩ kĩa ũcamba kũrĩ andĩki angĩ a mohoro na mambura-inĩ maya nĩerĩgĩrĩire gũtugwo na ngerenwa ya mwanya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.